Ann ahiro broti kuria Beura na gicoke kiendio twamurehera kiu giakiendirio ni undu wa hinya wa Ngai. So Ann nikio gitumire tucere muthenya wa umuthi nigetha twike uria twarikanire twiri araini na we mwenyewe ni wogwitwira itu uri kwenda gwika na kiria kiu nikio tukire muthenya wa umuthi. Karuthi, yes, Herboy na watiriri ndiro igithiru ndio nyimbo nyingi muno no ndiagatume hari twire tutatu menya no nduri mwe ungenagi ni uri tuika muinithia tondu Ngai akwaragiria na nyimbo iko gutuma rureni ore ruoka ri ware maundu magiruora no gutuma ruoka tondu akwaragiria ino gwatiriri chuni thia gatiriri na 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 korazina watea kirathimo giakwa wasamiro Ngai no ere njira o yothe angienda kugera bata nikiginyire itua muromo wa gwakwa tondu na ihuru rigitwara nyama miritagia njira nikinde ndakumutiga ndaremerwo mukanjoerera kirathimo kiani ri gukorwo tugitwa itua ria kumuhe buroti ri kuma haria turi nginya haria itua riu twiriirwo ri turari horo wa kindu 700 km from here turari horo wa kindu kilomita 700 kono ririkane 700 kilometers niho twari tugitwa itua tukuheani buroti rocket and equipment. Yes. Ora network ya thimu yethagwo ega search handu haku gaera ri ukona ni yetikira GPS ya Ngai. Yes. Ni kari kuma kilomita 700 ri tungika mathabu mahuthu ma andu aria megatagati-ini kaugo thi uguo ri na mena mathina tiga riu mari ani na maingi makiria ma macio ri andu ma disavete maundu maingi makiria ri ni ingi muno no kirathimo kia Ngai GPS ya Ngai ya search uguo ri ya gwirio haria ni turi kilomita 700 na muthenya wa umuthi Ngai atuma tukinyithie maguru maitu haria ani ri ni ani rugano rwaku niguo njui no tucemanitie rugano rwaku niguo njui no ni ndatwaraga njiguithikaga no ngenda gucemania nawe na no ngenda kumenya hari uri na nikio muthenya uria twikarite handu mukawa iguru handu uguo mukawa witagwo Bruce Point handu ri riria tweranire no tungihe buroti imwe ya Beura ri andu maingirire twari yari live na andu makiingira live muno magisuggest andu aingi muno na renda gwetire kiugo anu wa Kariuki ri ngona andu othe macenjia bawara mego proposaga othe macoka mweno wakwa ngiuga hau hena Ngai hau hena Ngai na ngeigua barothi nake ndanafinga no ngeigua ndatirio ndero tigana ndeto icio tugaciaria mugunda-ini ona twathi mugunda-ini gutiro ndu acenjirie uguo Ngai abangite uthie na mbere noguo gwathire na mbere na otoguo barothi uga ni atiriri ni ati ona gutiro na mundu ona muitu aina namba yaku by the way gutire no ni ndari nayo uria ndamusavite ri niguo ndagira gwetha ngaga tondu yoka ri ndamiendeka ri ndonire uria ngusavite na ke ndungata ya Ngai agitwira mutigathinike nie namba ndi nayo ona ndaikarite kuma atumire akiuga eno nake hura uria woira muragia ati nini nani unajua napigia nani ngina mero alengi akiriwa ikaenda hitia namba ni tondu ariri uguo turugo horo wa GPS ya Ngai ri ndingeroketire mundu ucio na namba yake twi nayo tondu ucio twi Ngai arathimire kirathimo kiu yathi ugu ya sachi hari ucio ngiaugire era to sachi ringi nginya kuri mundu ura wagirire na tugitumira namba tukihura na yaumira namba ri baruthi ki ona nyuma na namba iyo tuoka mucio waci kwa kinjira ona inyuma na namba iriku na namba iyo buroti na namba ngihithania Ngai akorokitite exactly kirathimo kino nginya gukore na Ann ona uhonio rokorokete exactly autumeo gukorokete nginya ha gikuyu ahuthira mundu kana njira kana kindu ro giothe uhonio ukorokete hari yori naguo riu twi kuria mwena wa Marindi ri twaiguithika tuheane buroti yo ri he mathabu twacokire tukiuga tugire atiriri buroti ino twaheani wa Kariuki sorry
tondu ringi no akorwo ndagoka guikara kundu guku na ndakahota kuga kundu guku ri mundu uria tugicagura buroti by the way tukiuga buroti namba cigano ni yani wa Kariuki na mundu uria ukugura buroti ongimbaga na meri mbeca icio ciothe tugacio uguo cihana tutware yani wa Kariuki haria gakorwo na buroti yo ni yagurirwo actually immediately yagurirwo immediately no no rawaguri akigera na testimony ati ona ni jeje ni ngona mbeca na ihenya uguo no tondu cio kari ni ndarikia kumira actually amerehire mbere arikite kuriha ciake ambire kurihe no nigetha coke arihe ciake ni tondu uguo niguo Ngai abangite koguo buroti ni arihirwo ani na tona ni wega muthenya wa umuthi tuko tona schedule cia maundu maingi uguo no tona muthenya wa umuthi niguo Ngai amurite na niguo tuka gukurehera buroti yaku na twakiona ni wega tuke uguo tuhana tondu twaheanire tuhana oro uguo tureta tu actually no nyende kugira ha mitambo-ini njugi undu umwe iyo buroti ti Maina waheanire ni ithuĩ twaheanire turi ithuothe uguo tondu ni nda propose tuheani wa Kariuki ni muri inyuĩ rĩu ni mũngĩahotire tondu mũngĩa propose mũndũ ũngĩ ona rĩngĩ wĩna mabataro makiria na ndathikĩrĩria nyone ni wega no naguo roho wa Ngai ũgĩkorwo nake nyaingĩra thĩinĩ wanyu ũrĩa ndaugire mũgĩtĩkĩra ũguo thank you so much koguo ũmũthĩ tũkĩnĩra tũkũpresentire buroti ĩyo na njĩra in another form ti buroti tondu marinditi hakuhi tutikwenda tutware kũu ũguo na tondu buroti nĩ yagurirwo nĩkĩo tũmire tũke mũthenya wa ũmũthĩ yes good rĩu ngwĩciria ũndũ ũcio Mr. Maina nĩ egwĩka na tũgwĩka in form of soft money whether account kana M-Pesa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũkinyanĩru na ithuĩ ũgũ choose bengi kana M-Pesa reke ndagakanire mũno kĩrĩa gũchoose all right ngurie okay no menye na microphone uyu ni murekeirwo nyonaga magagania songa muleka murekeirwo naga magagania Yesu wake muleka mutinage koriga ati murekeirwo naga magegania Yesu amkĩmũrĩka nĩ mũrĩkĩirwo niĩ nĩ mũrĩkĩirwo nyonaga magegania Yesu akĩmũrĩka rũrũ ngĩtwĩna Ngai na rũrũ Ngai na igũrũ ndĩra mwĩne nginya tuko twarĩkia Natoria mokanite imajaneda imabara maunete nurere-inĩ ciothe na makaina nogio mbirwerũ mũina rũrũ na Ngai na igũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakinya ramoinĩ ra igũrũ kwa Baba rũrĩrĩ ciothe ciuganĩte mũtitũ-inĩ Baba nĩ kũndĩ ngarĩ itina ici nĩ njũĩ na Maina rũrĩa ũhonokanagia ngarigwo kĩruru-inĩ kĩothe Maina rũrũ na Ngai na igũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ramoinĩ ra igũrũ kwa Baba rũrĩrĩ ciothe ciuganĩte rũrũ rwa bendera ya igũrũ rũgakũywo na thiomi njerũ rũti
fasio metorido Kanaro gie matumanyu Winaro no gaina igoro Lole meroro akila Gamoi nera igoro kwa fafa Lole resio desiugani Haleluya. Alaina ukira sister yake. Ndio mnapenda kuina ndio mnamu. Atuongoria rungi. Haya riu ri mbere ya muinite riu rungi ri hena andu mangenda gutuika kirathimo kwi ani maumagarie kirathimo giki kingi tondu kuri andu matuire mahoya moneka mweke na gwika guo koguo an he namba yaku 0722 24 26 91 elutaga an Kariuki marito matatu An Modoni Kariuki kana An Kariuki. That is so nice. Yofa, ugo nake urahura tha ici ndahorere. Ita imore nda 0722242691. Good. Bas, namba ya An hau. Koguo mundu ngenda gutuika kirathimo kwi An, please no ahuthire yo. Good. Riu ri tukuheanaga riri namba ya An nigetha mundu ngenda gutuika kirathimo hari we ri ni gugikorwo ari kirathimo orocio ukorwo uri mwega na Ngai amurathima muno makiria na pastor ti kumuhinyiriria tumuhinyiririe na ha thiini na kuhinyiriria andu aya ni atungu muno ndio kama kuyaria bana sifa sana ndu kuri andu maratuika pastor no ati ni mukihinyiriria pastor wanyu tumuimite irio nginya riu turaikara tu akahumbirwo tikuhinyiririo hinyiririo pastor mero ndumwe no humbirwo guku thi no matuindo humbirĩtwo Lego gari. Namba njokero ringi ni 0722 242691 An Modoni Kariuki. Haria turi niguo haikaire riu tiguhinyiriria tumuhinyiriirie ni uria haikaire koguo mutu understand muno tu bedroom yene tigai maundu macio ningi twambiriire na mahoya ino ti studio kuria mutuona tuigarite giria kwa majire studio riu koguo thank you so much na Ngai to murathime muno makiria mugikaguo tutiguikara muno An witu tondu rikia gwikora tugwikaga tukwenda warie ciugo igire ithatu cia kirathimo muno makiria na kuri muthuri ogwetwo Mr Maina gwiciria no kihutie rubaro kigifungo kimwe gia gikombe mbone turwendete riu kwa njokero ina we mwenyewe ri tukaigua wega andu aria othe twari nao mitambo-ini hindi twaheaga Ani wa Kariuki broti yake ri ni ngwenda kumwira ati kariko ka twari nako ni twahingia muthenya wa umuthi tugire broti yake ni tukumiendia na tukiuga wona yagurwo kiria gikoma broti-ini yo nikio tukarehera Ani na muthenya wa umuthi ni twahingia kiriko kiu niga tutikanaikare mundu ugi atiriri no kuga mugire no mutie kiro tweranire nikio tukire muthenya wa umuthi na Ani wa Kariuki ni muira ati uguo niguo tweka njira iria tugiko twahuthira no ni tweka kariko ka tweranire yes so An karibu sana mageria manyingi heire muno majakanire ta mwaki ngera ngoro yakwa umiriria Jesu niara kuhoera gikombe giki ni kia maithori gikombe giki ni kia ruo gukinywira nginya ndekie nyumire ndi muhotani. Haleluya. Nigucokeria Ngai ngatho muno nderwa nyine kifungo kimwe na niguo ndeka na ningwenda kugatha Ngai muno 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 muthenya wa umuthi
na no njage ciugo njiganu cia gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa utugi wake na unene wake na ukaru wake iguru ria muturire wakwa, na njuge ati Ngai uyu ni mutugi na ni arokitaga mundu otoguo mwauga ndagika cithirite ciganona, ti Ngai ni arokitaga mundu o haria ari na gutire hindi kirathimo kia mundu kingirorio kuri mundu ungi, na ngacokeria Ngai ngatho muno ni tondu God located me mwi kilometers icio ciothe mwari kuria Malindi, Ngai akimwerekeria kuri nie. Ni ngugatha Ngai muno ni tondu wa kuririkanika, ni tondu oguo Mr. Maina auga ati ni andu aingi muno meri gatagati-ini gakwa kuma Malindi nginya those 700 kilometers kuma haria moikarite nginya haria ndi, na Ngai akindirikana ona ndi haha. Nidagegire muno muthenya ucio reke njuge, and I really cried and I thanked God. Ngiuria mwathani kai Ngai unjiciragia ati ndakoretwo ndi mathibitari muthenya ucio. I was feeling very very sick na nidana ruo ruingi muno, no hwaini ucio horerete haha ona thimu ndari almost kuremwo ni kumioya, no riria ndoire thimu ngeigua maundu maria Ngai aranjiciria, uhoro ucio ni wagegirie ngoro yakwa muno. Ngiuria mwathani kaunjui atia, kaunjiciragia atia mwathani, yani ona uranjicira urandirikana ona kundu ona itangiciriria. Ni ndaiguire uhoro ucio wahota ngoro yakwa muno na ngigwa gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu tini wiki ndina mathina na tini nyiki ndina uhoro wa gukorwo ndwarite, no ni ngugatha Ngai ni tondu gatagati-ini ka andu ciothe mariho Ngai ni andirikanite, na ni kwenda kwira Ngai ni wega muno ni tondu wanyu, na ni ngoretwo ngihoera muthenya uyu I must confess that, na ni ndahoire muno ngira mwathani Ngai tore uturaga muoyo Mr. Maina ucio wahe mugunda kundu itangiciria akana no ndirikanike mundu tanjui anjiciria na he mugunda. Ngai ndahoya tu uhe mugunda ucio favor, Ngai urehe andu akugura mugunda ucio. I have been praying and I told God uguo wandirikana mwathani ndaguthaitha urehere Mr. Maina aguri a mugunda ucio. Na ni ndirahoyaga with a lot of passion, ndauga ndirahoya Ngai tu akuririkane, na I have been praying Ngai akuririkane na kwaramirie mihaka ni kuririkana baruthi wa thayo ona pastor uguo mwanjicirie muri atatu, na Ngai tu akimwikerekeria kuri nie. I feel so humbled ni tondu wa Ngai na ni tondu wanyu, na ni ndirahotwo ni wendo wa Ngai muno ona guka kuhingia kirikaniro kiu, ni tondu oro wa kwirirwo undu na kuhingirio, those are two different things. Na muturire-ini wakwa ndanerirwo maundu na makaga kuhinga, na hari nderaga Ngai na ni kwenda ku confess mwathani ni nderirwo ni kwenda kuona kuhinga gwa kirikaniro giki tondu ndanerirwo no gukaga kuhinga. So I was like Ngai ndi gutura njiragirwo na gutirahinga gutikahinga. So riria mwanjirire ni ndagire na ihoya ya kwira Ngai ni mwathani ngagucokeria ngatho muno riria ngona undu wakinyanira. Na riria baruthi ahurire thimu rucini anjira ni muguka, I felt so humbled na ndera Ngai ni wagirire tondu muthenya uria wabangite niguo ni wa ukinyia, na ni ndiriciragia ni na ihenya uguo, no ni ngugoca Ngai ni tondu Ngai ni akinyanire muthenya wa umuthi, na Ngai amuhe mweke wa guka guikarania na nie, na ni ndakena muno ona ciugo iria pastor ahunjia ni ndaigua ciekira ngoro yakwa hinya, gutiramakania mahiri makwa momite nginya ha tati Ngai ni aroka kurehe muoyo, and I believe that God is bringing life, na gutiramakania ihinda riria njikarite tati Ngai ni aroka kurehe muoyo, na kiu nikio ndakua ati Ngai ni aroka kurehe muoyo thiini wakwa, na ni aroka kunjukiria because he's a God of another chance, na ni ekuhe kahinda kangi gakumagara nigetha ngamuhunjie ringi. Baruthi wa thayo Ngai arokurathima kirathimo hindi iyo urari kuria kugwitwo Kigoco, ni tondu ndathikagiriria muno testimony Monday niguo,
na andå ndaigua makĩtuĩka encouraged mũno ona nĩ rwĩmbo rwa gĩkombe na ngona kwarĩ ona gĩtũmi ona gũkorwo ũkĩhũthĩra rwĩmbo rũu nĩgetha rũkomĩrĩria na rũkahe andũ mwĩhoko wa atĩ gũtiramakania marĩa mũndũ aragerera ta atĩ Ngai no egũkinyia ihinda rĩa kumĩria mũndũ rĩngĩ na mũndũ nĩ ekumĩra na ũhotani na ũhoro ũcio ũgatũma ngoro yakwa nani ĩigue ĩna hinya atĩ rwĩmbo rũu no rũminister niĩ ndĩ gĩtanda-inĩ no rwĩmbo rũu nĩ rũraministera andũ mena kũu nja ona andũ maretwara na magũrũ na ngaigua ũhoro ũcio nĩ ũgũtũma ngoce Ngai mũno koguo nĩ ngũgoca Ngai mũno na ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũkire ndingĩona ciugo njiganu cia gũcokia ngatho no Ngai witũ amũrathime na muongerere na mwaramĩrie mĩhaka na mũtikananoge nĩ gwĩka wega tondũ Ngai nĩ aririkanaga na nĩ arĩhaga arĩa mekaga maũndũ mega Ngai nĩ amaririkanaga na nĩ amarathimaga maandĩko maugaga atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio nake Ngai nĩ amũriwandaga koguo mũtikananoge nĩ ciĩko icio njega mũreka na mũtikanone tarĩ gũte mũrate mũmenyagie nĩ kũhanda mũrahanda kwa Ngai na kĩrĩa mwahanda nĩ mũrĩgethaga nĩ tondũ Ngai ndarĩanagĩra ng'ũrũ nĩ ndagoca Ngai mũno Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega. Amen. I'm so humbled. Wow, thank you so much. May God bless you so much. Mũndũ gwĩtwo Ann. Ngai nĩ akwendete mũno na nĩkĩo na arakũririkanire. Na arareka gũkũririkana gwake aratũma kũhinge tondũ nĩ kuga wanererwo maũndũ maingĩ no matiahingirio no aratũma kũgerera kũrĩa twarĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai agĩkũririkanĩra kuo na gũkũririkana kũu kũratũma njiguithĩke atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Tondũ what happens is niĩ ndĩ andũ arĩa mendaga gwĩ-connect na kiugo kĩa hĩndĩ ĩyo na it was not a coincidence atĩ kũrĩa twagwĩta Beura wacoka waririkanĩrwo kuo koguo rĩ waririkanĩrwo kũndũ tweta kĩambĩrĩria kĩa Ngai koguo twaratha kĩambĩrĩria kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrĩa arekĩra andũ ake tondũ nĩ arekĩra andũ ake rĩ onawe agwĩkĩra na ona mũndũ wothe wĩna ihoya haha rĩtũire arĩhoe nĩ gũthiĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ ta kũhoya ũmũthĩ ũkahoya rũciũ ũkahoera ũndũ ũmwe he hĩndĩ mũndũ akinyaga agaikia moko agakua ngoro akwĩra ndigũcoka kũhoera ũndũ ũcio nĩ ndanoga piũ ũtanakinya kũnoga hena kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa Ngai gĩatangathwo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu koguo thank you so much nĩnjũ mahinda maitũ nĩ mathiĩte mũno makĩria he mũndũ ũkũrakaraga nĩ gũtheka gwakwa andũ mũririkanie he hĩndĩ ya kũrĩra na he hĩndĩ ya gũtheka rĩmwe nĩ tũcelebrataga mawĩko ma Ngai ihingo ciothe tũrĩraga nginya ngũgũte kũmwĩra atĩrĩrĩ njuge kana ndige ngũgũte kũmwĩra ahingũre channel yake arĩrĩre kuo ndukamwire ngũgũte kũmwĩra no ndukamwire tondũ rĩrĩ barakara nĩ gũtheka ĩkorwo nĩ kũrĩra ndĩrithie baruthi kaundu kanini ona ithuĩ kũrĩ marakara nĩ kũheana nona twaheana naga complain rĩu tukamakĩra mũndũ wa mũthemba ũcio good rĩu rĩ nĩ nda confirm nĩ so nĩ yariga nĩ kuo nĩ nda confirm okay kuna kile gake sorry nĩ ngũriganĩrwo nĩ kuga atĩ nĩ nda confirm atĩ Mr. Maina nĩ ahingia kĩrĩkanĩro mbeca ciĩho wow na nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Thank you so much. Thank you so much. Good, thank you. Rĩu ndiĩ kana tũkũrĩkia na the grace na before then rĩ tuka producer hanini mami witũ wĩ haha rĩ nĩ ũru mũno gũkorwo na fan witũ gũkũ tũcoke tũmũime mweke wa kwaria so kanyita gwate ũguo kanyitĩte karore na igũrũ ũguo nĩ kũgeithania geithania tu nĩ ngwenda kũgeithania ndĩ thĩinĩ wa baruthi wa TV ĩno ya baruthi wa thayũ ndĩ fan ũmwe wa baruthi kuma haraihu mũno tondũ ndambĩrĩirie hĩndĩ ya Hiram na nĩ ngoretwo ngĩmũbuata gwa kahinda karaihu mũno. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kahinda gaka ka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ makĩanĩrĩra ũhoro wa kũhe Ann plots nĩ ndarire maithori maingĩ mũno tondũ nĩ ngoretwo ngĩmabuata na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Maina wa Maryland nĩ agetie ngoro yakwa tondũ tũngĩtuĩka andũ a Ngai a mũthemba ũcio no tũthiĩ kũraya mũno tondũ nĩ atuĩkĩte mũheani mũnene kwĩ ndaiguire akĩhe mũirĩtu wa wĩra agũrĩra
mutungatiri plot ire ya gwaka children's home wow Ngai akurathime muiretu na njue ni waheirwo plot ni Maina wa Maryland atarikitie kinya kuriha plot koguo ni ndiretekia ni nguheo o imwe kainde-ini gaka iko ni andu nyendete muno ngwataniro ya andu aya mari atatu ni ndimiendete muno tondu ya babarothi agina studio yake ni ndari mwe kwanza wa kumenya tondu twaitire kuma hinde ya kuma radio-ini ndigondia kwenda kwi na ku radio-ini no ria wokire TV-ini ngikumenya wega riu kuma hinde ya Hiram ugithi kwa Isaac the first day wakinyagie kwa Isaac ndigusenda kuona muthenya urona umwe ona u nigukuonaga mutano kaguo nigukuonete koguo ni ndikwenda gucokia ngatho muno kuri inyu muranjuthiria muthenya wa umuthi njitagwo Miri wa Irimu kana nyina wa Maingi guko niguo mayitaga Kid Farmer kotojika Kid Farmer kwa yake ada ani ni murata wakwa na ndaiguire manira nimekuhe an plot gira an ni ndaigua na mayuka guku ni ngwenda kumona face by face anekio ndi ha muthenya wo muthi nigetha ndimwe na maitho makwa nyore andu ahoyagira andu anyendete na ngoro yakwa iyo the tondi komba itambite kuba faru riu na ithu tutanoima guku ri kuri andu mataimanaga na Jesu ni ndiri umwe na nikio ndapenya kinya ndaingira guku ona magora ndi guku na batikwika ndi guka guku Ngai amurathime kugu wa mukire kirathimo amen ona wa mukire na ningwenda pastor atigia hoera muthenya wa umuthi mukimana kirathimo Maina wa Maryland Ngai akurathime muno you are blessing to many farothi wa thayo Ngai akurathime muno ni wira wa charity waku ni uni challenge muno because you go every now and then wadigo ni ukomagari ko uthi nyina uthi wa Nyambura no mweni my daughter tagwo Nyambura koguo we are connected ona ni nguonete aritia wa Nyambura warie muno na niko ne akivuge ucuru ureherwo Maina wa Maryland ni ngukunengera kifuyo ge ucuru utwaire nyina muthoni atawa waciko munywe eni no kia kuhiuhirie murathimo ni Ngai na mwike wega ona dina murehera by the way ona dina mura to wagaria jigwa kwa gwena kure mari ba murathimo ni Ngai na mwike maundu macio mega ni ndimwendete muno by the way na tira ya kuyugithia I love you with all my heart na ni gwenda soya Kid Farmer ko o muthenya ungi umwe mwana kendoraga muno kuma 2015 na no nyende umwe kuyushare ndugira kinjiri tumena ina namba ndi kwenda kwenda makire muno uyu tukiendia buroti cia ici ni umwe ni ndagurire ici cia ici na irio ruko ndia kuheta title na kodi na mbeca ni ngiagurira Maina na guku na Yuki nikuendia daka plot na irio Ngai no gukuhena ni ukugura riu ta imagine korwo ndiheana ga title ungira time ni ndiruka kuwani ungikujithira rehora na borithi gwiraga andoka tojukire mbere yao hanini ndamwira farothi wa thayo ni mundu wa ma na wira wa kwendia migunda ahirwo ni andu a diaspora ni tondu wa Hiram negwa ni urikanaga urathibwo imeire igongona-ini ria Hiram na Ngai wa Kambera bas ni kuforaga na kuona we murathimo ni Ngai na mwike maundu mega ndacokia ngatho mutungatiri Ngai akurathime na gwike wega ngurumagira every now and na ni gwenda uhoero tani magikaro giki ni gukuhoera tutigukuhoera riera-ini no ni gukuhoera tuima riera-ini riu wheelchair o ndetio ni kurehwo ona korwo ni ngui ni ngiukire nayo ni tondu iho na Ngai ni muhokeku hario ingi ngwiritwo ni andu a TikTok mundu nyonire TikTok urabatara wheelchair rio Naivasha ona onde merire hatu ni njui mario haha he mutumia onekire akuite mwana kuria TikTok ona one twaririe na ndaheo namba ona kene tukamutwarira kuria Naikuru uri ungi tutina murehera riboti uria turethagira mbeca cia keriara-ini ni onekanire ria gwikirwo maguta no nire kapu iria ya Nyeri ire tu Kenya matige mwite ona mwire tu ciikire kandeo irio na wathe ndikuguo nao ni yagurirwo the following day moima utuku mbeca ikigana ikigurwo the following day onayo niyo project ya kuria TikTok so may God bless you so much kuria cio the merutire pastor mani turike tu ndina shu irambiririe thaa imwe na ni thinacara rero wiketiriri o tukirikagia tuhingira kuriri project iyo twaheire anu wa Kariuki burotire ino mya ikure marindi na etagwo beura ni ngwenda kwira customers itu othe project iyo ni twarikirie ni rathire yothe uguo no twarikio menya tumika post
postmortem Eh. tukenda kumenya kana ndurenda kutira andu taitu kana hena broti ria available tungiendia na ni kwenda kuga ni cigana is it 3 ngwiciria hena brota ithatu uguo ni undu andu maratwirorera hena broti ithatu ciikura mwena marindi Beura iria te mundu ungihanyuka aingire inbox ya baruthi kana yakwa na ihenya no akorwo akigwatira broti yo mbere ya twambitie process ya kumarutira title. Okay. Yes. Na maybe ni undu wa details tukirekereria biu twaciendagia 200,000 urihe cash in 2 months na ndio process ya title rorete kwambiriria kugwe coffee biu no wahitukirirwo hatigia broti ithatu itigarite kugwo no wanrie na ni kana Mr Maina kwetukira 0798008008 kana ya Mr Maina 0720203721 na nijue ni mwene turahingurire kuria na nyuki kuria turendia 395 urihe cash in 3 months iretwo Texas City na nyuki kugwe kono ko we interested ni ukugora inbox nigetha gwikiria mafu na uhoro ucio tukurekereria hau. Pastor igana kirathimo naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na ngahona Ngai na ogwatano ya Roho Mutheru iroge na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Wow, thank you so much and God bless you.